Even when my strength is lost, I'll praise you. Even when I have no song, I'll praise you. Even when it's hard to find the words louder than I'll sing your praise. Jesu nero niciana na ndwagima ucio watondire gwatokea mbiriria ucio tuhotithitie kugomana ringi ngihoyaga urekeri ni tondu wa kiume kiu kirathirire ndiraiguaga wega no nitutoretie mwathani ni atokeire na njira nene ningi tukire na gikeno tukenyura na mugate mweru kuma mariko-ini ma Jehova tukiririkania ati Kristo ni atui nikiaratwandikira atumenyithie uria oi na uria atui na uria atubangiire. Kirikaniro ikuga atiri ni njui minyamaro yaku na uthini waku no uri gitonga. Ni njui uria urumagwo ni aria moigaga ati ni Ayahudi no ti Ayahudi no ni thunagogi ya shaitani. Ni njui niguo mwathani aratwira nioi hari uri na uria uragerera. Reke tuhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi tukwenda kwirana guku-ini gwaku nigetha turathime na utuike wega tubataretio muno ni kuigua mugambo waku. Giuke mwathani utwaririe, giuke mwathani utwaramirie giikaro, giuke mwathani utheri waku utushangararire. Igwe harire ria witikio ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Kristo ni aratuthii na mbere ni araririkania andu a Simurina na ithui agereire kurio ati ni atui uria wari o kiambiriria ona ningi niwe wa kurigiriria. Uria wambiriirie na nowe ukarigiriria ona haha gatagati kuma kiambiriria nginya kurikiriria ri ni ahoi. Ningi niwe wari muoyo na agikua na akiriuka agicoka muoyo ringi. Koguo ni aratwira maundu meri ma bata muno me hau ati nioi kuma kiambiriria nginya kirikiro. Toguo wiki ona gikuo ni atoretie na agathie na agacoka. Niki aragenda gwitwoya kiroko kio muthi ati ni atui. Koguo hau turiri tutikamakio niho tondu mwathani ni ahoi. Tokuhamenya hamenyete ni ahoi gwato kiambiriria nginya kirikiro. Muturire waku ni aui hau uri macio ragerera macio rona tari kuriganira uriganire ni oi. Kiroko kio muthi menya ni oi. Tokumenya ukumenya ni oi. Igwa mugambo wake agikwira atiriri ni njui minyamaro yaku. Ni njui kuria uragerera. In other words ni ndaukiirwo ni menyete ni nguurirwo ni nguukiirwo uhoro uyu ni ndiui na ngaumenya. Minyamaro yaku ni njui kuria uragerera. Toguo ona ngamenya ukia waku thina waku uthini waku ni ndiui. Uyu wari wa kiambiriria na niwe wa kurikiriria. Uyu wari muoyo na agikua na akiriuka uringi. Ucio niwe urauga nioi minyamaro na akamenya uthini waku. No acoka kuiga atiriri no riri wigitonga kuna toria tuinaga ati ndigitonga kuna tondu ndina igai kwa Ngai. Ni njui ni ndiranyamarika. Ni njui ni ndiragerera thina-ini. Ni njui ni ndironeka ta ndi muthini. No riri mwathani we mwene ni arandirikania na akanjira ati ndigitonga kuna ndiri muthini. Ndirenda gukwira atiriri kiroko kio muthi gutiramakania wagi uria winaguo, gutiramakania hari uragerera, no ni wega ukinyage no chamba ta thinwa ya njamba uthii ukiugaga ndigitonga kwa Ngai, ndigitonga kuna, ndina igai, tinie mugi ni Ngai munjiri. Kani uhoro mwega atia guikara tukimenyaga ona twathinio ni murimo turi o wa Ngai na ni atui. Miciitwo ikaratera hongoka no ikarungarane ikare wega tondu mwathani ari hamwe na ithui. King'oki giki gitagwo COVID-19 ona gaikara kihanite ta gitukiriirio muno ri ni gitorie na gigatorio o biu.
ni ucio wari wa kiambiriria ona ningi wa kurekereria ucio wari muoyo na agikua na agitoria gikuo na akiriuka ni oratwira kinguki gitigotunina ni ithu tukaheana uhoro wakio micii itu ni kwagira biashara ni igutherema ciana ni guikara wega ni ukuhika no hikanie tondu Ngai hamwe nawe toguo ni amenyete ni kuri andu metuaga na ni njui mekirite rũa rwa ng'ondu ni amoi acio mugaga ni Yahudi na ti Yahudi no ni kigomano kana thunagogi ya shaitani aria mathitangaga andu aria theru aria mamabangagira uria mekumanyamaria aria metuaga ni makoi na ni makwendete ni amoi na akamenya uria metuaga na ni akundiro nao waku ni guikara ukimenyaga ona ndetwo muthini ndigitonga ona ndanyamario ndiogitonga ona ndekwo uria ndikwo Ngai uria wanyendire ucio tatoririo ni gikuo ucio watoririe kwa ngoma ucio niwe ngwihoka kiroko kio muthi ikara wiyumiriirie ikara witinguritie ukimenyaga Ngai ni akui ne hamwe nawe na ni akurathimite na ti undu tanganja ni kuma kiambiriria nginya kirikiro ucio watoririe gikuo na kwa ngoma hamwe nawe reke itohoe Ngai mwene tha na ningi mwene utugi tukiamukire ngatho citu tondu wa gwitikira kugia hamwe na ithwe thina mbere na guturirikania ati turi itonga ngoro o kuna tondu wi hamwe na ithwe thina mbere na guturirikania ati ona angikorwo tumite Simurina kuria kumaga maguta maria mahakagwo andu aria mahurukite ithui tutikuhuruka ithui ni tugutorania kigwi harire ria witikio no ndu wake Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwene hinya wothe arotura mwendete na atwaranite hamwe na inywe Ngai ucio mwene ohotanire arotura muhotanire maundu-ini manyu mothe ningi Ngai ucio mwene irathimo ciothe arotura murathimite mukiumagara mugitinda na mugicoka mucii ona mwitoro nigetha muikarage mukimenyaga muri arathime 24/7 kirathimo giki ni kianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene amen Ngai amurathime na mwende na ikare ukimenyaga ni oi thank you. Let these hands have no other crown. Let these knees fall on no other ground. Draw these eyes from the gold that won't shine. You turn this life from water to